Thikũ 13 kuma mbunge ya kaunti ya Taita Taveta yahagũra ngavana Granton Samboja na ĩgĩtwara mũtaratara ũyũ mbunge-inĩ ya Senate. Rĩu ngavana ũyũ egwetera o mũthenya ũngĩ ũmwe kũmenya kana nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere gũtungata ta ngavana wa kaunti ĩno. Ũũ arĩ thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ya maseneta ĩrĩa yombirwo gũthikĩrĩria mateta marĩa maikĩtio nĩ MCAs a kaunti ĩno kũrĩkia ciikaro ciayo thutha wa gũthikĩrĩria mawakiri arĩa marũgamĩrĩire MCAs. Amu mawakiri ma Samboja nĩ maregire gwĩkuruhania mĩario-inĩ ĩno, makĩra kamĩtĩ ĩno kũrĩ na mawatho merĩ ma igoti marĩa mararigĩrĩria gũthikĩrĩrio na kwarĩrĩrio kwa ndeto ĩgiĩ ũhagũrani ũyũ. By the time of service of this invitation to appear, no particulars of allegations had been served upon the governor. The special committee dismisses the preliminary objection and resolves to proceed with the hearing in accordance with the hearing program. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ seneta wa Embu Njerũ Ndwiga ĩgĩthikĩrĩria mateta marĩa maraikio nĩ MCAs a kaunti ĩno, ũmwe wamo arĩ gũtuĩka atĩ ngavana Samboja ndarĩ na ũtongoria mũigĩrĩrĩku na ndekuruhanagia na mũingĩ wa Taita Taveta na njĩra o yothe kũmenya mathĩna maguo. The proposition by the county governor under paragraph 1 of the memorandum was without any legal basis and misleading to the public, to the extent that it alleges that it is the county assembly that refused to commit funds for the purchase of county graders, which were then to be deployed to repair county roads. Samboja hagũrĩtwo na mithingi ya mahĩtia mũgwanja marĩa nĩ kũhũthĩra kĩgĩna gĩa kaunti ũru, kwaga kũneana riboti cia o mwaka cia harĩa tabarĩra cia kaunti ikinyĩte, kwaga kũruta ndũmĩrĩri cia o mwaka kũrĩ kaunti ta ũrĩa kwendekithĩtio nĩ gatiba, kwaga kũrĩha igoti kũrĩ KRA na oho kwaga kũrĩha NHIF na NSSF cia aruti a wĩra a kaunti, kũhĩngĩca mũingĩ wa Taita Taveta, kũhĩngĩca mbunge ya kaunti ĩyo na gũkorwo atarĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru. It is then for the county governor to appear before this house through either its committee or as a plenary to answer to them, respond to the allegations, and if this house finds that they have not been substantiated, then off he goes. Mbunge ya Senate ĩtanyĩtwo kwarĩrĩria riboti ĩrĩa ĩgatemanio nĩ maseneta aya kana ga kiumia gĩkĩ, ona gũtuĩka kĩũria gĩa kana nĩ aheirwo mweke wa gwĩtetera nĩ gĩtanyĩtwo gũkeyumĩria angĩkorwo nĩ akahagũrwo, kuona mawakiri yake matinanyita itemi kũmũtetera kamĩtĩ-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.